kiria giothe manenda gutwika guku Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Haria hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩatũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Bongerakara wadĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya kugerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Ceceni ya Inooro TV. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Eciu Mandala. Jerry. Ukunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti. Tukaigue kĩrũya, tukaigue karatina. Gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcoka. Ni ceceni ya Inooro TV. Good morning. Yes, good morning. Uhoro waku. Gutakina karu hana atia. Ni ndi mwega haria ndireyona. Ndio raire guku. Ai ni ndaire guku. Ana nikio riri nyuma na hau kwirihura. Ndithie na uru we hana atia. Ni ndi mwega ndina kauru. Kwanyu ni kwega. Gwitũ ni kwega. Njaroge. Atukera Ngai ni wega ni undu wa kiheo giki kia muoyo. Arata aitu mashabiki maitu mothe karibuni sana. Neguo. Tabarĩra ino ya Inooro rucini. Tabarĩra ino ya bia riu ire thira thaa 3 cia rucini na wona twarikia kumuramura magatheti tukorwo na mugeni tukorwo na mheshimiwa Mwangi wa Gakuya mubunge wa Embakasi North andu aguku Nairobi mamwita Bazu niwe tukorwo nake tukirora cia Nairobi na cia Embakasi North koguo andu Embakasi North matura ta Dandora rucini rwega twina mheshimiwa wanyu ona kuria Kariobangi mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya
niĩ ngũkorwo na niĩ no memerekia mũrĩhĩre nĩguo tũkorwo tũgamirwo nĩ kambuni ĩtagwo Jester Real Estate. Jester Real Estate tũgũkorwo na MD wao etagwo Stanley Kibe kana Stano nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ ũguo na nuthu, na tũguo ndagĩkwĩra reke nyambe ngũrore kiugo kĩrĩa twĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona tũtũmĩirwo kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, andũ nĩ matũmĩte kiugo na ngũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa. Ngũthiĩ kiugo kitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũmĩirwo nĩ Reverend Esrom Kamau. Ĩratwĩra hĩndĩ ĩyo ngiuga atĩrĩ, we Mwathani nĩ ũĩ, ndirikana na ũndeithie harĩa harĩ na arĩa maranyamaria, ndũkamakirĩrĩrie mũno nginyagia manjũrage, ririkana atĩ ndĩrarumwo nĩ ũndũ waku. Hĩndĩ ĩyo ngiuga atĩrĩrĩ Kamau, we Mwathani nĩ ũĩ, ndirikana na ũndeithie na ũndĩhĩrie harĩ arĩa maranyamaria, ndũkamakirĩrĩrie mũno nginyagia manjũrage, Mwathani nginya manjũrage, ririkana ndĩrarumwo nĩ ũndũ waku. Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩ ibuku rĩtagwo Jeremia 15 kamũhari ga 15. Mwathani arathima ciugo ciake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrĩa rĩtũra rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time, and all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema, nenda zako. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ tarĩki 19 mweri ũkĩrĩ wa 2025. Yes. Gatheti ya Daily Nation yatũrehera atongoria yatwĩra Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua kĩama kĩa DCP na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper nĩ marendekithia kana marĩ na mendekithia kana nĩ marageria ũrĩa mawatho mangĩcenjio ma gĩthurano kĩnene gĩa 2027 nĩgetha rĩrĩ tũgĩe na kĩharo kĩaraganu kũrĩa andũ arĩa othe magakorwo magĩetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Marenda gwĩkwo mogarũrũku megiĩ ũhoro wa kana ABC kana gĩthurano kana mawatho ma gĩthurano makĩria gĩthurano kĩa president. Tũko tukĩmarora wega mawatho maya kana maũndũ maya marendekithia ma kĩwatho rĩ nĩ marĩkũ na nĩkĩ marenda gũkinyĩrwo namo. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Kenya National Commission on Human Rights, nĩ rũhonge rwa kũhũrana ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. Marera President William Ruto atĩrĩrĩ, mũthamaki rora harĩa gacibau karĩa ka watho ũyũ wa ũhũthĩri mũru wa mĩtambo rĩ gaka gegũtũma atĩ mũndũ andĩkande njũru nĩ akũgĩrwo rĩ kawatho kau ti kega mũnene wa bũrũri gaka karetwo na gĩthũngũ Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Na actually maraiga atĩrĩrĩ gũcriminalize kana kuga atĩ nĩ crime kwĩyaria kana kwĩra mũndũ ũrĩa ũrenda kũigua rĩ kaũndũ komena thĩna nako. Rĩu hena kaũndũ kangĩ kĩa gatheti-inĩ ĩno ya Daily Nation Kamau. Karĩkũ kau wona? Andũ nĩ macokete kwendana nenda-inĩ. Rĩu gakora mũirĩtu ta Nono nĩ mendana na Jamal. Nĩ mendana na Jamal online. No mũndũ nĩ emenyerere. Tondũ wendo ũcio wa nenda-inĩ nĩguo ũrarehe ũici no tunyani. Nĩguo andũ maraiywo mũno na wendo wa nenda-inĩ. Ngũkũhe example ĩmwe no tondũ hena example nyingĩ mũno tũkorwo tũgĩcirora thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Mũthũngũ ũmwe akendana na Bebe online. Bebe yako kũrĩa Mombasa. Bebe ori Mombasa siendi tena. Kũrĩa Mombasa ra. Bebe aingĩra rumu rĩ mũthũngũ ndagĩũka akĩingĩra rumu akĩingĩra ũguo hena mũndũrũme haha na mũthigari ũretwo na mũthigari koko mũthũngũ tunywo 800 aya manana mekagwo weka atĩa manana matatũ nĩ maya maya nĩ matatũ maya nĩ matano matandatũ mũgwanja manana kenda mita. Haya, ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Koguo mũndũ emenyerere wenda na Bebe online kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia kwĩna kĩũndũ gĩũkĩte kĩa rĩrĩ ũkahenererio Kamau o rĩrĩ waingĩra rumu hena arũme arĩ makagwa hau. Ta nĩ tũkia ritho nĩ ũndũ wa mathangathĩti ya The Standard ũrĩa nawe ratwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa tũrendio ta ngombo na arĩa maratũtwara ta ngombo rĩ na kũratuĩka aingĩ nĩ ateti rĩ no mabilioni ma mbeca marekĩra mũhuko. Njoroge nĩ waigua atĩ harĩ andũ 10 arĩa matwaragwo rũraya nĩ kambuni ici kambuni ĩmwe ĩkoragwo ya mũndũ mũnene thĩinĩ wa thirikari. Nĩ tũrakĩrwo nĩ ngathĩti ĩno atĩ andũ nĩ magĩtwarĩtwo mawĩra nja ya bũrũri na ti andũ erĩ ti atatũ nĩ andũ aingĩ no matwarwo mũmatwario na ndakona shughuli
mumatwari oragia kira kimuhuko na kuratuika ati he kambuni imwe ya insurance tondu no mundu agithirura no nginya ke insuo na kambuni yo ne kuruhanetio na the first family yani family ya president re na interest thini wa gutwara andu mabũrũri manaja tondu wa tubeca tumaga hotwa insurance ni tugukihe mwiro ria ndeto icio toria ciandikwo ni ngatheti Kamau oe umuthi ni muthenya wa International Men's Day muthenya wa arume muthi arume magurirwo kindu muthi mundu othe mutumia uhiketio urikane muthi mundu no ithe matigire hindi ya International Men's Day tumarore na tumahe kanyamu umuthi atumia kana we girlfriend kana we mutumia kana we partner umuthi ni International Men's Day mweri 19 wa November thini wa the other rakungwira muthenya wa mundurume ni aheo kindu umuthi mundu agurirwo kindu yes kana ndio turite kama uturite we kindu cile no kuonorio umuthi ri ongererwo kanyamu umuthi wonorerio na umuthi atumia ni twa challenge reke nyone kana niona nikugeikio ka ndikira andu makinyendete ni mundu wothe International Husband Day. The International Men's Die hota Agabie kuya kana jurage mundu nguige wega wetiage ke icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro wa inua Ni wega muno reke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji. Nditimurano ya uteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria kambeini-inĩ cia gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu. Kambeini cia mũthenya wa Jumanne mwahu wa thirikari ũnyũrũrĩtie mũng'ethanĩro makiuga atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩkĩra mũingĩ wa gũkũ nao mũng'ethanĩro magiukirira thirikari ni kira marauga ati ni uhuthiri moru wa utongoria uria mehokeirwo ni a Kenya. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Wangui wa Mwangi. Thiko ya keri kirumaniririo rukungu rwa nditimurano ya uteti gatagati ga thirikari na mũng'ethanĩro ruthiĩte na mbere kũmbũka kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo. Mwaho wa thirikari utongoretio ni munini wa President Kithure Kindiki merekeirie kambeini cia kũmathĩra Rio wa Muthende kura miena ya Karambari, Kamumu na Isiara. Tutachagua leo wa Muthende, tutampeleka bunge, lakini niseme hata baada ya wiki ijayo sisi tutabaki tukiwa majirani, tukiwa ndugu na dada. Niende bunge, nitetee maendeleo, nisimame na viongozi wengine wanapenda amani, ndio Kenya yetu iende mbele. Naguo mwaho wa mũng'ethanĩro utongoretio ni wari munini wa President Rigathi Gachagua matuĩkanĩtie matura matiganĩte wodi-inĩ ya Nthawa makimathĩra Newton Karish kwa kĩama kĩa DP kura. Rihaso ya kufukuza Karinda na kufukuza Kasongo ni huyu kuchagua huyu Karish. Si ndio? Karish anatosha atoshi. Ameiva hajaiva. Irathi cia gwa Kindiki ni matope. Nendo ukita kutoreta riava. No auke ata gutu promesio ragekera agatwekera rami na gwake gutirami. Kindiki na mbuto yake manyũrũrĩtie Gachagua makiuga ni mũtongoria wa gũire mathafu na ũrĩa ũtarĩ na ũndũ wa bata angĩka tiga kũhunjia ũteti wa ngayũkano. Sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii. Na lazima tukemee hii siasa iende. Kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi, uwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? Ngojea tukwambie sisi. Merete muingi wa gũkũ mbere ya Rũgongo marugame na mwaho wa thirikari nĩguo ũkinyanĩria wa tabarĩra iria ciambĩrĩirio ũhinge. Tugakwenderia tukamaga ndegwa kana mori tukamaga ndegwa kana mori tungienda barabara ni twaririo riko President William Samoei Ruto. Mwena ũngĩ Gachagua na timu yake morĩtie muingi wa mbere ya Rũgongo ndũgetikire kũhingwo maitho nĩ thirikari makimera methurĩre mũtongoria ũrĩa marenda. Ndovu hawezi zikwa na nini? Na pembe.
ingolewe pembe alafu izikwe. Tukiuga ng'ombe nikakwenda iria ya beka mwisho kiate. Lakini sasa tumefika baada ya kukula pesa ya Kasongo, hata ile wataleta mchukue, lakini kura ni ya nani? Ni gwa mbere no muhengeshwo inyue magithitangira thirikari kuhuthira urumwe kiuria mahetwo ni Akenya wa utongoria merite muingi wa mbere ya rugongo kuhuthira hinya wa kura ciao kugitira kihoto kiao gia gatiba. Na nyinyi ABC ni lazima mwajibike vilivyo. You cannot allow the voters of Mbeere North to be intimidated by people campaigning for government, whether they are ministers, whether they are principal secretaries, or whoever they are, including the police. Gerifotera Inoro TV leto rya kwani Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi ni undu wa riboti yaku oriri ithurano kana oriri kana atongoria a ndini rungu rwa kanjo ya makanitha NCCK ruhonge rwa Nairobi ni maugite ati bururi ndurathie wega riri president erigirirwo kurekereria ndumiriri ya uria bururi uragariura kana uregariura kiumia giki. Atongoria a makanitha maugite ati thirikari ya Kenya Kwanza ndiri na undu ona uriku wa gwitira o tiga gutuma a Kenya magituike gombo mafururi-ini magatuike gombo mafururi-ini mangi. Kanjo no yugite ati a Kenya 50 hari 100 kana 55 hari 100 kaunti-ini cia Nairobi na Kiambu matiri na gikeno ni undu wa kurutithio kana kurituhirwo ni muturire. Oho ni magwita ati honge itigarite cia thirikari ni njito migwate riri marenda muthurimi wa mathabu ma thirikari uthurima kigena kiria a Kenya marengagwo kia waki wa nyumba cia thirikari. We have assessed more than 85% of the residents in Nairobi and Kiambu counties are depressed and unhappy. They are unhappy with the cost of living being their biggest mental challenge, as they feel poorer than they were last year. As a result, 78% rate a performance of the government as below average and poor, and 83% say the country is heading in the wrong direction. We call upon the Auditor General to undertake a thorough independent audit of the affordable housing levy. How much money has the government collected from the people of Kenya? Where is the money and what has been done with it? How many houses have been built and to whom have these houses been sold to? We find it a very bitter insult on Kenyans that the only thing the government can boast about is trafficking Kenyans to the Middle East to be exploited and tortured as many workers. Why is the government killing industries and businesses in Kenya so as to impoverish the people, then send them to slavery? Na tugikiria reke nyambe ngwire tugucokera rugano rwigi ati arutani a JSS ara makoretwo makiruta wira na kandarathi riu maumirite guthingiria thirikari kuiya kiraniro gia kumandika wira kia fiu za gutumikira kandarathi kwa ihinda ria mwaka mugima makirihagwo kamushara kaigoto icio tugucokereria nacio na tukuhe ni murugi to Charles Gekunga reke twamba tuikirie mayorero ria ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini. Gwekwati ahorere tamenya miaka 10 gukorwo twi nawe na nduri wandekia thiine wa tafarira ya mugambo wa murimi kimiti wa gitau tuturite nawe na nduri wandekia Inoro at 10 anniversary magacokia ngatho cia mwanya tugutura tukenaga nawe tugathie mariko-ini mbembe-ini mboco-ini nduri wandiga ugitikira kundiga niki ni ngatho mwiroreri witu na riu ikare thi tondu mwaka ukite turambiriria na murumo mweru tuthiete nawe nginya tumenye atiriri mabururi ma nanjari niki kiu mararima tutararima hai gwekwati ahorere
ni kinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo hiki udirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain, but then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na arutani a JSS aria makoretwo makiruta wira wa kandarathi ni maumirite guthingereria thirikari kuhingia kiraniro gia kumandika wira gia biu thutha wa gutumikira kandarathi kwa ihinda ria mwaka umwe mugima makirehagwo o kamucara kaigoto. Arutani oho marenda gutamburwo na kwahuranio na arutani a githomo kia muthingi na githomo giki kia watha na githomo giki na wathani wa kiumbe mathukuru-ini. Mundu gwitwo Charles Gekuga karikino ri no horo cio makiria, reke tuigue rugano ruu. Ni arutani a gikiro kia junior school aria maumirite kuririkania thirikari imwe cia ciraniro ciao kurio mwena wa Kiambu na Laikipia. Mituke ituingirie na permanent on pensionable term kuma kaunti-ini ya Kiambu. Ambia serikali ifanye hima ituajiri kwa kadarasi ya kudumu, manake pia sisi tuko na majukumu kama wenzetu. If you joke with us, come January there is no teaching in those classes and we are going to hit the streets like never before. We remind you, please keep the promise and we will do our best. We have to be confirmed, we have to be paid like other teachers, and that is our relentless goal until the end. No arutani otaya kuma kaunti-ini ya Laikipia bilioni 20 iria thirikari yaugire cieho cioke na nigetha arimu aitu othe aria marari intern mwaka umwe mahote kwandikwa ta PNP. Arutania ya marari kwea bilioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithe turadimandi thirikari ino itigane na kubanga siasa thiko 5 tu. Makayane thirikari itikire kumandika kimweri na makaheo mbeca cia ukuru-ini niguo matike na mamukire mushara mwega gukira uria mamukagira wa igoto riri mararuta wira na kandarathi.
Kĩndũ kĩa tũraheo rĩ twaheo kĩndũ gĩtarĩ kĩene na nginya gũtirĩ allowances andũ acio maheagwo ĩigana 17k Mongoose Power. Kandarathi ĩgĩrwo kwa ya mĩeri 3 kandarathi ĩno ya mwaka ũmwe rĩ kaĩ thirikari ĩno nayo rĩ ĩtarakĩra gũthikĩrĩria arimũ ĩ ĩkiuga kandarathi ya mwaka mũgima rĩ ũcio no watho ũrĩkũ tũtigĩtuĩka tũrathomithia ciana gũbuata watho na ithuĩ arimũ andũ arĩa marũgamĩrĩra arimũ matigota gũbuata watho ũcio. Kũringana na mwandĩki mũnene wa KUPPET Kiambu Moses Thogo, arutani aya marathing'ĩrĩria thirikari kũhingia ũrĩa yamerĩire. No arĩa marutĩte kandarathi mwaka mũgima mwaka ũtoroka Januari twetereire marũa mao ma confirmation na kĩama gitũ kĩnene gĩa KUPPET nginya secretary general witũ wĩtagwo Akero Misori nĩ andĩkĩire nginya TSC marũa twetereire marũa ma confirmation ti marũa ma renewal of contract. Oho, arutani aya no marenda gĩthomo gĩkĩro gĩkĩ kĩa junior school kweheranio na kĩa mũthingi nĩguo arutani aya mahote gũkĩramata wega. To ensure that autonomy of junior school is met by January, because the teachers facilitating in these junior schools, they are post-primary school teachers, and to be post it means you are past primary. So being past primary, they should be given their honor as teachers who facilitate in secondary school, and they should be given these junior schools to manage them. Thirikari nĩ ĩranĩire kwandĩka arutani angĩ 20,000 mwanjĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo mũtaratara-inĩ wa CBE, na ũguo arutani aya makĩendekithia ikaya rĩao kũiguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki. Wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkamũkĩra mohoro matamacio na njĩra nguhĩ ona cihanda thaa 5 hĩndĩ ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Rĩu thaa ici kĩrorerorera ĩtagwo tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Karibu sana sana sana. Charles wa Sabasaba geithĩka mũno. Good morning my brother. Ũrajia gũgeithĩria IG Douglas Kanja. Ũgacoka ũkanjĩra gũgeithĩria Simon Wachira wa Maguna. Geithĩka mũno ithe wa Muthoni. Geithĩka mũno no ageithĩrio mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba. Othe mwana Dagitari Francis Ngogi. Dagitari Francis Ngogi geithĩka mũno. Dagitari Francis Ngogi wa Mwangi wĩ harĩa Welland harĩa mwena wa Keno geithĩka mũno my brother. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ndatũmĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba. Nĩ ndakenio mũno nĩ gũkũmenya Mwarimũ Kong'o wa kũrĩa Roka geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mwea geithĩka mũno nĩ wokĩte hĩndĩ ya twari kũrĩa mwena wa Kutus. Nĩ ndakwĩrire salimika sana na ũgeithie andũ othe a Mwea. Dr. Paul Kifisho geithĩka mũno mũno ndakwĩna nĩ ngũgũcaria mũno ndagĩtarĩ Kifisho mũthĩ ndĩ na bata mũno mũno nawe so nitakutafuta sana. Timothy Murage geithĩka mũno. Timothy Murage geithĩka mũno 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 mũno. Ndamenya twĩna cira nĩ tũgũcarania na ũranjĩra atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ũroria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Timothy Murage arume nĩ celebrateagwo kweli. I wish korwo ũrĩa mũthenya wa atumia celebrateagwo nĩguo wa arume naguo wĩkagĩrĩrwo tondũ arume anga thikũ ciothe mendago makorwo celebrate atumia. Mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Njago nĩ ũranjũria thĩna wa junior secondary na junior teachers kana junior school teachers ũgathirari na nĩwona marakiuga makĩrĩhwo mbeca ciao na mandĩkwo permanent. Ngethi harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV hutie andũ erĩ atatũ nĩgetha ona makĩigue matambũrĩtwo harĩa YouTube channel itũ nĩ hondĩ na rĩu thikũ ici ndiramenya nĩkĩ ũrahingũra YouTube ũgakora maũndũ maingĩ nĩ advert ona ndũngĩkorwo warĩkia kuga ũrĩa ukugaga no anyway it's okay hatibata complain sana waku tusigeithĩka mũno and George sigeithĩka mũno ũraiga Happy International Men All Day mũndũ gwĩtwo Jeff Happy geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Pato KE geithĩka mũno Pato ngũcia ndagweta rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo tondũ ĩno nĩ art. Mũndũ gwĩtwo Jathiman geithĩka mũno Peri Waga geithĩka mũno Wilson Ndirango geithĩka mũno na Ndondo wa Ndũndũ mũna Njuguna wa Muthiru na Dimiro King'ori Francisco Igindo mũndũ gwĩtwo Faith Wairi Moho na Hosana Wakutus ũndũ mũna mũndũ gwĩtwo and Georges ũraiga arume merwamba na tiwe waigire korwo niwe woragio ngeigire atĩ nĩ rwĩmbo rwa Queen Jane nyendete ona niĩ mũno rĩrĩa arume merwamba kendĩkĩrie hau na njĩre arume all males menya it's International Husbands Day ni International Men's Day koguo nĩ mũndũ wothe ũhikanĩtie na ũtahikanĩtie na twakiuga arume marorwo ũmũthĩ mũndũ harĩa andũ arĩa mamwendete Kamau acha mũndũ rume Njoroge rĩ mũndũ rume na tigo gũkararia yes
mundurume ni kĩenyũ kĩa Ngai etiguo tugire haha niguo mundurume ni kĩenyũ kĩa Ngai tondu Ngai ombire mundurume kũringana na kĩ na muhiano wake na mundurume akĩheo indo ciothe cirĩ gũkũ thĩ indo ciothe igũkũ thĩ nĩ ciao nĩ cia mundurume na mundurume ni kĩenyũ kĩa Ngai twĩ hamwe koguo mundurume ndagĩrĩirwo gwĩkonota harĩa atĩ acokerio ngatho acokerio ngatho nu erwo thengio nu na indo ciothe nĩ ciake nĩ aheirwo nĩ Ngai. That's a populist remark. Mundurume agĩrĩirwo mundurume nĩ mũhũthĩri nĩ mũruti twĩ hamwe mundurume nĩ kũruta ekaga atĩa arutaga nĩ kugaga atĩrĩ tondũ nĩ mũthenya ũmwe ti mĩthenya 365 rĩ mundu ona thubu nĩ ũhũmũkagwo ũgathiĩ ũgaikara harĩa ũgakĩrorera bũrũri ũhana aca mundurume ndombĩtwo ũguo mundurume nĩ wa kũrĩa thithino yake nĩ wa kũgiginyana no mbirwo nĩ Ngai akĩmũhe thĩ ĩno nĩ ya mundurume twĩ hamwe koguo kanyamu ka mundurume nĩ gakũrĩo nĩ andũ aya ni na ciana yes ni mahitia muno mundurume wĩkonote harĩa atĩ ũreherwo no gũkũrehera na mundurume ndangĩkũrehera ndũngĩreherwo nĩ mundurume ũngĩ etiguo niguo haya mutumia ndekũrehera nĩkĩ ekũrehera nĩkĩ ũkĩmuhete thikũ 65 akĩrĩwe kĩongo kĩa mũciĩ mutumia nĩ ngingo we na ciana rĩu mundurume no ikare thĩ ũreherwo nĩ ciana ciaku acha no mendire gũkũhe no ndũngĩ thimũ wanji kũmahũrĩra atĩ nĩ mũramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩ hapana mundurume nĩ wa kũgiginyana na nĩ wa makuena mariũka no guo nĩguo tuombirwo nĩ Ngai tũrĩage thithino itũ he mũndũ ũragũsupport wĩtagwo Charles Wang'ondu kũrĩ Atlanta aranjĩra ũguo nĩguo no he mũndũ bado ũrakũngũĩra birthday yake nĩ mũrata witũ ũrĩkũ Jeremy Damaris Jeremy Damaris happy birthday nĩ hũthũ Jeremy Damaris nĩngira mĩaka itũ nĩ hĩndĩ ya join 40 club karibu sana Jeremy karibu sana nĩngũgũtũmĩra 40,000 ũrĩa keki Jeremy Damaris happy 40th birthday karibu sana to the club o mwaka ngiri rĩu Njoroge mũthenya wa ira rĩ nĩ tũraririe ũhoro wa thigari gũkũ Nairobi ũrĩa mathumbũraga andũ etiguo ũrĩa marĩaga mbeca cia andũ a matatũ makarĩa mbeca cia andũ a nduthi makarĩa mbeca cia ahũri biacara na makarĩa mbeca cia andũ nginya irabu tũtiraririe ndeto icio mũno ngathĩti ya ira ya The Standard rĩu mũngũrũrio ũrĩa ũrarĩ Nairobi mũthenya wa ira thutha witũ kwaria ndeto icio ndĩrerwo ũrarĩ mũngũrũrio mũnene mũno mũhei ndeto cindikomũgweta rĩtwa no aranjĩra ira matatũ ciatinda ikĩnyitwo na kwandĩkithio maratathi hatarĩ mahĩtia tutirigaga ũguo that was not the intention the intention ĩrarĩ atĩrĩrĩ ngathĩti ĩrandĩkĩte atĩrĩrĩ borithi nĩ marĩaga mbia cia protection atĩ nĩgetha arĩa mbia rĩ matatũ ĩyo ndĩkũnyitwo ĩhĩtie nĩ nyitwo no mũngũrũrio ũyũ rĩ kaingĩ wĩkagwo ĩtarĩ wa gũpanish na mekaga ũguo rĩrĩa twaria twakira rĩ matigwĩka ũndũ haya nĩ twageithio rũcinĩ rwega nĩ Bishop Mwai matirĩ na ũru nĩguo aranjĩra na arauga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ arĩ kũrĩa Ndaragwa onake ndarĩ na ũru nĩ akwenda kũgeithania na andũ othe a Ndaragwa Nyandarua itũ geithĩkai rũcinĩ na mũtindi wega ndaigua woiga wĩna bata mũno na Professor Kĩbico mũthĩ ũngĩona ũguo he andũ ũrarĩhirwo cia broker Kĩbico mũndũ amwethaga na mbia nĩgetha agũtaare ũrĩa ũgwĩka nacio ndĩramwetha nĩ tondũ wa rĩrĩ guidance ya mathomo nĩ anigaidaga kũrĩa ndĩraigua hũtĩte kidogo gĩthomo rĩ nĩ anigaidaga na he andũ rĩrĩa aniguide nĩguo nĩ mũndũ mwega ũcio na niwe baruthi wa Olin Sacco na CPA John Gathige na andũ othe a Olin Sacco mũgeithĩke rũcinĩ njĩtĩkĩrie Njoroge tũkiuma hau heane pole sana kũrĩ andũ aitũ a kũrĩa Naikuru nĩ tũtigĩtwo nĩ cousin witũ gwĩtwo Joel Kamau wa Kariuki wa kuma harĩa Gacura ha Mũngai mũthuri wa mama Kariuki poleni sana rekei Joel Kamau wa Kariuki ahurũke thayũ ahurũke ũhoro nĩ tũramwendete mũno Ngai aramwenda makĩria poleni sana family yothe ya Joel Kamau wa Kariuki akuma Gacura ha Mũngai ciana ciake mutumia wake poleni sana ni sawa poleni sana acio nari angithe maracakaya ri tugakimera poleni sana reke twambe twikire tugicokereria tukona ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard ukwenda tucimuramure atia tugucimuramure uria ciandikitwo uria ciandikitwo na uguo ciandikagwo na Gĩthũngũ ithu tugutaura na Gĩkũyũ tucimuramure ta uria ciandikitwo nĩ tugutenderia kana kunokoreria
Okay, iria ibatie. Tungĩnokora ciothe no tumire handi ya matemo. Mũndũ angĩkona kĩũria kĩgie maũndũ marĩa tũkũmuramura ngathĩti-inĩ ici cierĩ. No orie Kamau kana orie Njoroge. No atũrie. No atũrie. Tondũ ena kĩhoto gĩa kũria. No kaingĩrĩ ithuĩ twandĩke. Ti ithuĩ twandĩkĩte. Kwaria ma ĩno yandĩkagĩrwo Kimathi Street, na ĩno ĩkandĩkĩrwo Mombasa Road. Na tũgũcithoma ta ũrĩa maciandĩkĩtwo andũ aitũ. Ima. Sawa. Mũtige kũhũra nĩ ũndũ wa ngathĩti. No problem. Mweroreri wa Inoro TV ndia gucokeria ngatho ni undu wa rugendo rĩa tutwaranite nawe kahinda ka miaka 10 kuma rĩa twambiririe station ino ya Inoro TV. Nista Njoroge wa Githinji cemanagia nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rucini. Ndia gucokeria ngatho ni undu wa kahinda kau tukoretwo nawe ka miaka 10 thĩinĩ wa Inoro rucini. Twekwĩra ni wega ni undu wa gũtwarana ithuĩ tugakuhoya utwaranage ona ithuĩ na rugendo o rũu nigetha tuthii na mbere na kurehera umemerekia mukinyaniru na mwegega makiria. Na ndingĩriganĩrwo nĩ gũkiuga happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV itagũkũ kumago. Letash World Real Estate ni kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa buroti gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu nĩ maragwĩtĩra Longonot View Estate Phase 5 na ofa ya ciringi 550 tu. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 cia kilomita 1 kuma barabara ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha, ciĩna ready title deeds, maĩ na thitima, barabara njega cia maram, macukuru na makanitha na maũndũ marĩa mothe mũingĩ ũbataraga. Ningĩ twĩna project ĩngĩ o kũu Naivasha ĩretwo Lakeview Phase 6 na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa shiringi 700 tu. Hora 0709 100 870 kana utucerere head office Spar Mall, third floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House, second floor room number 18. Every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Muthenya wa gatano tariki 21 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Benson Munana, CEO Fahari Homes Kenya, director ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Na
ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Tinere tondu no atwira umuthi ni muthenya wa mundu rumeri njurie kiuria oria na to nginya hewa njatha ici niki gitumaga mundu rume no akugurire njohi unyue nyinge muno no ndange ukombera mbeca taru igioka kuri wende na gathina ka mbeca ngukore handu tuge ona koni haria hanyu ikino ndina thina wa mbeca ukunjira mbe ikare thi turia na tunyue no ndakinya ni gukuhe thina wakwa ri ndukuoya no ri no biru ire yari nyukuriha ya njohi ni ukuriha no ndakura ngoda ngiri 10 ri ni hinya muno une kama unyonaga atiri ungenda kuhitania na andu ri wi wende ungenda njira ria huthu ya kuhitania na andu makombere mbia mari arataku mari acquaintances mari colleagues ungenda kuhitania na andu makombere mbia no riri ni nyona atumia na atumia magikombanira atumia ni mateithanagia no mundu rumeri na mundu rumeri he kaundu taru nyonaga andu adarada na aria na wanjiraga atiriri mundu ayo kakombe ngiri 10 ri umuragia na cigana wamuria na cigana ri akwira ena igiri ri na kwendaga 10 kamera ni ndira gukuhe igiri ucio ingi ugethe nyanya no ndigo gukombera haya tondu wa mukombera na muorano tuingire ngatheti-ini na ngatheti iratwira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua mena mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni marageria muno uria matho mangicenjio ma githurano gia 2027 Njoroge nigetha moimirira ma githurano gia president ri matige kumaga handu hamwe moimirira macio manyagio thini wa cikirio kana session-ini cia gwikia kura na IBC ikerwa atiriri kurigana na mendekithia maya meri 6 tutanathie githurano ri tukorwo tuwe ni kuna kugathuranirwo polling stations cikorwo ciandikitwo thini wa gatheti ya thirikari nigetha tweherie ghost stations na tutigire githurano iki kina waragania gutigakinya handu gutuike atiriri kuna na andu marathuranira rori iguru kuna andu marathuranira matuka-ini tukorwo tukimenya ithu itura ritu tugathi guthuranira hana haya undu ucio ngimarendekithia ni IBC icabithie maritwa mothe ma voter register kana register yothe ya voters ya ikia kura meri 3 mbere ya githurano haya wona twarikia guthuranira hau twathuranira ri momirira macio manirirwo maturanirwo na ma constituency manirirwo moka kuria mokaga Bomas of Kenya ri matikahutio matikekwo retiring gwitagotia gutari gutaranirio tari gutarwo ringi na guthurimwo one uria moima haria twathuranira ri haria kianda haria muciiri taru haria magumu ri magikinya Bomas of Kenya uria moimire magumu nogu maroneka guku Bomas of Kenya uria makoima ikinu haria muthuranagira ngema primary one wathuranira hau Njoroge result ile cikoima hau ikorone cio ikoneka guku isn't that what has been happening kira ikaga no riu kira matarenda maraiga gutige kwori matirenda uhoro wa retallying kana go verify outering yani matikahutio akoro mandikwo kura 800 hatikage no tie kwandikwo wa mwisho kana emwe kwandikwo haha mbere nyanya haya undu ucio ngimaraiga atiriri IBC must reconcile all ballots kura ciothe ri huthire thoku itari huthire ciekwo atia si hana sitara ago kwa safithitio ballot milioni 10 ri ciothe staranwo ukaiga atiriri twaikiryo turaina kura milioni 10 one inyanya ciraikio milioni 1 irathuka na milioni 1 tihuthire ciothe citari nigetha cioneke ciothe tucione iria haria haya ucio ndu wa kaigana wa kana wa gatano IBC ekerwo yuke na mutambo na nona hau hagutara hau ku reconcile icio huthire thoku na itari huthire ri ciambe ciikwo mbere ya kura citumitwo nigetha hatikage na riri tikagege tiriri kureikirwo kura milioni 10 twatara milioni tuona ni nyanya njikie ndare tutirona milioni ino itari thoku tutirona milioni ino itanahuthirwo na wira ucio rutirwo haria polling station ine nona haria ruikageria kura hau niho uhoro wothe uri haya wa gatano IBC ekerwo iki atia igie na mutambo wa guikia moimirira ma githurano kuma constituency no ria yanirira kuma kuria maturene ma bungeri ucio niguo wa mwisho gutire manirira mangitukaigwa magitigia president
na maraiga undu ni ukurehe kindu gitagwo uiganania kana kiharo ni gikuiganana na ni gikugiriria chances cia kithurano gugakorwo ati kina uici no riu nigetha maundu macio mendekithia macio matuike ni mekuhinga wa githenjire ni mukuhutia gatiba niguo hando na handiko has filed a high stakes constitutional petition so what will that mean ti gatiba kihutio tondu gatiba tigithetio nyene kiria nigetha gatiba ehutio ri niguko na referendum kana what happens nitokwirwo tondu no nginya ndeto icio cikiume hihi kuria bunge agiko gatiba ti bunge gucenjia ri to gecenjirio kwetukira referendum ni muingi nitethie page 2 tuene riri cirio horo wa kiama kia kuhurania ihoto cia umundu guku bururi nikio Kenya National Human Rights Commission kire kiandikire president gikimwira atiriri watho uyu uraigire kana urahitukitie ndu ni muhitukie ugacoka ni kuhingwo uhingitio kurutithio wira ni igotie watho uyu wa cybercrime kana wa uhuthiri wa nenda ri na horo wa kuherithia aria mahuthira nenda ururi ni ukwendwo uferegenywo upia na ni wega twira mwiroreri atire Njoroge ati Kenya National Commission on Human Rights eno ni ya thirikari ni ruhonge rwa thirikari kogo ni thirikari ira thirikari ati watho ucio ri ni uragira kiene wiyathi witu wa kwiyaria ondo mwe na kihoto giaku gia privacy tarukira marauga ri na kiru kingi ndona magi ukirira ri marauga atiriri one by criminalizing speech kugate mundu aria ni ahitia ri that is deemed offensive miario re kuoneka ta ni araraka ngani ari objectionable or undesirable by state kana diredo ne thirikari ri Kenya jeopardizes its compliance with international obligations under various international laws. Kenya ni reiki handu haceke muno hegie gutea mawatho make mabũrũri tondu kuratuika atiriri Njoroge kuruta thirikari mahitia ri ni mahitia acha kuregana na thirikari ri ni mahitia kumekararia ti mahitia ona kuregana nayo decent no uregane no ugo murega dikwenda na ni kihoto giaku sorry wina kihoto kuregana bethe kuga one time ti mahitia wina kio ti hatirero one time ndo ne mundu ne president ya mira tirire gukararia thirikari ti mahitia etiko ndenda kuga ti mahitia in fact kuratuika atiriri gwe consequently said the provision is mischievous yani kwiro kindu kiria wathitangirwo ri kiria wathitangirwo ri ni mischievous ni kindu kiria to it's vague ogo president ni arero arore handu hau na abunge muthimo cenjie handu hau nigetha a Kenya makoro na kihoto gia kwaria freedom of expression na right to privacy to the page 3 asa tathikiriria ngorie ina ho riri hena maundu mere maria yumiria for instance is it criminal for a mental health advocate to share his or her personal story and experience muno no athia kaigani ni ngurukaga kana ndina muthina wa meciria gweciria wewe mwenyewe no we you how would direct causation be proved in such instances taru ndagitari no athige kama udai na mutwe mwega ni ire dionaga andu magitwarwo mathitangwo kuragana gukero kana kurugama igoti-ini gukero ambe athia rorwo meciria uria hana hakiri kana ena kiongo kiega ni tuthi page 3 Njoroge page 3 ni uria muraiyo airetu kana arume ni arume maraiyo muno ti ni arume ni maraiyo mwendana na airetu kuria nenda-ini muthungu egwika atia muthungu mwe gwika uguo a British national onu muthungu British ni muthungu ni wakuma kuria Ngeretha ario kuria kondu gwitagwo Mobatha aronana na muiretu wa guku majire kwaria mitandao-ini na mweri 11 November aya nire umuthe mweri cigana umuthe ni mweri 19 ni last week muthungu marendana na muiretu nenda-ini kiumia githiru muthungu arerwa uka Mombasa uka ijikaraga Nyali fora muthungu rĩrĩa rerirwo guo ri araririkana a dream romantic date kiroto giake kia kwenda gwikenia na muhiki mu Africa one muthenya wake wa wendo na muhiki mu Kenya na Black Beauty ni wa Kenya muthungu aragiuka marakingira Nyali kaja mendaga ya Shamuragi one ya Shamiragi na Petite muthungu aragiuka na mugikuyu gire cidoga mune magambo arakingira nyumba ikuria Nyali Mombasa akiingira ugu akiingira nyumba moments after the Briton arrived they were moments hindiria tu muthungu cio araingirire the door allegedly flew open murango rehingura
and 2 male accomplices stormed the residence. Arumere maraingira nyumba yo muthungu cio arari na muhiki uyu. One posed as the woman's enraged husband. Omwe arauga nie muthuri wa mutumia uyu na korotu and accused the foreigner of wrecking his house. Na rera muthungu we ni urathukia gwakwa we ni urathukia mucie wakwa hendo mwiritu ha hau ucio ngi nake ri araruta kibande fake gia borithi marera muthungu we ni turakunyita we ni urathukia mucie woyo under the duress. Muthungu uyu ni undu wa thina uria arari na guo ri ikurundwo ndiregaga ruoro na gutire ngui urume kwene na ni tondu nigo kwirago gutire ngui urume kwene muthungu ni undu wa gutigira kunyitwo ri arerwa atiriri nigetha tutiga kunyite tondu we ni uthukitie mucie wene ri transfer ciringi 800 thaa ici thimu-ini na ma accounts tamenya niguo muthungu ucio arekire kuria na ikuru na kuo ri gwa Kamau araneti mundu rume ongi nake ari kuiywo 800 arahenirio ni muiretu arahenio rerwo ku ciato dating site na tiga uguo arahenerio ratoro kundu gwitagwo Milimani Estate iretwo Kamau araneti ni uri ndwara guku ngakuone posh Milimani Estate guku tikondwara uguo Njoroge nyumba utarihaga Kariuki wake arutara ni atwirire nyumba utarihaga mwanake tigana nayo maraingira nyumba matariha mundu rume cio ratwarirwo Milimani Estate kuria na ikuru 800 irathi uguo guku Nairobi nakuo guku Lavington ti haraihu riu na haha guku nakuo ni mutumia mutumia nake a Nairobi woman stall ni mutumia uraire arumenio mwanagio ruo mundu rume nake guku araringirwo 300 ni muhiki macamanitie kirabu kia Lavington igwema mabete ucamania social media arumene mukugia ki ni mukugia mutwe ndiko hakiri ndathura kuga na ni guku Kenya na nginya jaba bururi marahenio arume aya akahenio ni muiretu kore app-ini icio cia kudate social media-ini icio akerwo ukona ndeika agakeithie kwa mundu Roysabu apartment tamaka DCI ni uri akoretwo na macira maingi nginya ni iratutara turi arume umuthi on International Men's Day amaratwira twike atia before you head out to meet someone utanathie gucamania na mundu we mundu rume uyu inform a trusted friend hurira mundu na kone wa kang'ethe mwire atiriri tarutuge niwe urathie uhurire thimu njire wa kang'ethe ndi haha Roysabu a family member about your plan ruire mama a family member do no family member ne kuga no wire cousin yaku no wire tauni no jere the jui to de murena ne de haha rwaka Nigga hakoro he mundu ramenya hari uri igwe where you including you about your plans where andu mubango ria winayo including whom you are meeting no muracamania nake where you will be ugukorwo ha and the time of your meeting na muracamania thaa cigana additionally igoro uguo keep your phone charged thimu yaku ikare njioru mwaki and if possible na kungehoteka ri share your live location with someone you trust tumira mundu tugetaga atia kapini mundu amenyage hari uri tondu riri ni murahitia rume nyumba utari hagatigana nayo murathie kwa muhiki inyue mukurio bia muthire DCI aracoka kwira atiriri if you ever feel threatened or encounter suspicious behavior ugekeikira nyumba yo wigue muturire we hateka ine njigwa gati wagirire kuigwa ngunyerere ni mundu aruta kigembe kwena riwa ukigwa ngunyerere waingira ri urerwo disengage immediately and seek help ihenya muno etho uteithio don't hesitate to contact the nearest police station or reach out to the DCI for support. One horera borithi aria me hakuhe kana uthi kwa DCI uteithio arume ni mukugia ki mutwe no ri Kamau ri page 6 Kamau ni hari thoni cia riri utinyitwo bia umarumu ni hari thoni tondu wathi wa report ri andu arete kwendaga mamenye ri ni meka atia riu gukurikana na riri ni mbeca iragutura kana ni thoni ukuigua riu hene wotu itua ndoigwa hena riri ndoigwa DCI ni atwira kindu kia ikoragwo na thira ni emotional connections ugakorwo atiriri ati ni muiguite Kamau niki arekire arari rumu aratunywo bia nginya ngari irathi no mundu wina mukari ahingagwo ni thuki agithieko rugama page 6 iki ni kiuria mangicokia cio page 6 wa githenjiri kuria mbere no gutikire na githurano makuweirwo kiondo kiao kibemba-ini matwarirwo ma project
mereirwo maundu na makira gwatiriri mwathura mundu wa thirikari ri project ici ciothe ni ikureka na mwaga guthura mundu wa thirikari ri project ici ni ikurugama bicia no rona haha ni ya Professor Kindiki mari na uria urarugama na kiama kia UD aretwo Leo Muthende marekaga kambeni haria Kamumu haria kurerirwo project iria ci kuria kwao ta barabara ya Ciakago guthie Kanyua Bora Gukuyari Momiji Kirie guthie nginya Iciara mathura Muthende ri baricho ni igawakwo maga kumuthura ri ateirugame twi hamwe haya koguo nitakureherwo mukero ino ni project na nirathi na mbere mwarega gututhura ri tweherie matinga okay haya no he mundu moretwo Kennedy Njeru arauga makenete andu a mbere North no niki kira makenia beca ati beca iria ibere North Njoroge ma nie nawe tungene ithuĩ ritu tutingĩikara Kenya marake na maracioya gucioya we are happy with the goodies and handouts but we can't be influenced to vote in the wrong leader. We shall elect a leader of our choice. Turehera ibia ithio ndo ambere turetekera kuria beca rehe beca ciothe nitukuria no wakinyira ni guthura na tugathura mundu na turenda ithue enyewe riu kuratuika atiriri andu amwe amung'ethaniro marahuthira chaos gahiha andu amung'ethaniro matwarite gahiha kuria mbere North nigetha guthukiria Muthende tume hau ha Muthende tugithie page 10 nondu wa mathaa no page 7 iratira atiriri kiama kia ODM nigitanite mucemanio wa National Delegate Conference arugama soka hanini page 7 no hanini tutiguikara muno korati katiriri kiama kia ODM nigitanite mucemanio na turaigire kiama kia kirani kigayo kanu kena two camps that have emerged, one behind Oburu and the broad-based government na kike against both gitirenda broad-based government na gitirenda ODM kirenda nitakirenda kwetidia riu kurati katiriri gwitana mucemanio wa National Delegate Conference ri wata kuritohia makiria mwatu korera thina mbere na kuoneka kiama nigike kia ODM tuthi page k page na by 10 nguhende to cia mwarimu tondu kuratuika hena githurano kia arimu kiria kwa mwaka uyu ungi guthura mutongoria wa NAT na kuratuika githurano giki gikwa gatagati ka Collins Oyu ndwe thaisi kira secretary general wa NAT na mundu gwitwo Wilson Sosioni unwe wari ho mbere haya Sosioni kwa munini ate ena miaka 56 timu nioneka ati mukuru ndumu na guku ne yokaga muno guku 56 ni nyona te makiria moguo acha haya 56 ni mundu munini tiguo nita brother itu uria mukuru riu ri Sosioni ni arauga ni akuigirira na arauga ni arimu maramutindika muno arugame giti kia secretary general no arerwo atiriri wakiumite wakirisainite o arimu arisainite nigetha aheo wira wa nominated member of parliament tiguo arerirwo atiriri no atuire ka ne baithe ni aturaga mubunge ndigo ndirarigo ni kindirariganirwo horo ndirona ndiramuone nominated riu ri Sosioni ri kuratuka ni about being off the TSC register ori ogwa rugira atiriri ona Oyu ri na chairman Patrick Karenga ri are also not on the register because they have retired toginyo okoro register ni TSC ni gatho rugame giti no ne okoro akirugama giti giake kia TSC Mr. Sosioni has not contributed for the last 5 years on what basis would he vie the NAT constitution is clear his time was there it is gone and there is no reverse gear. I have a question. Mundu getha tike official wa NAT no ginya akoro mwalimu mwirori tajira idioi mwalimu jago nigetha mundu atike official wa NAT ri must you be a teacher kuringana na Collins Oyu ri guthomera na githungu ri arauga the teaching profession is distinct and I don't believe TSC can accept to deal with a non-registered teacher. So ogwo ri Sosioni registered teacher no ni waigwa ona Oyu ni aritaite hau hego thiatia good question so abesoke page 8 sawa Njoroge na jitikiria gitumi kia njoke page 8 hedi koratikete atiriri ati mundu akiregister nigetha agĩa na sim card ri taritagio biometrics na maundu mangĩ maritarito githia kundu ati mundu aritagio thakame na DNA communication authority iraigire ni maheni macio ni mocanene we will not collect your DNA and blood data tugikwira uregister ta ukiregister line ya thimu ni no amenya kurari na gathina
Andu marauga ati maretio thakame. Ndio maundu mandikagwo kuria mitandao-ini. Thirikari kiria Communication Authority ni yaregana na uhoro ucio. No kiria urabatara. The Kenyans had raised concerns that the collection of biometric information would infringe on their privacy. Ya kone kugira kiria ya mundu. No nigetha ugie na sim card ri agikorwo wi mundu mugima guko Kenya to nginya ukorwo na document yonetwo ni thirikari ta passport kana kibande gia bururi. Wa keri agikorwo ni mwana ri we muciari ri ti kibande gia ku kihuthirwo nigetha mwana waku akigea na raini. No he mwana waku raini ya thimu no register no nake mu register na yaku ni ritwa riaku agikorwo wi kuria kwa jeshi ri tuguka na kiria na kibande kia KDF aiko we mugeni goko no gutie mugeni we igwa Gikuyu nitiguo o tutio tira tugitariria hau gutie mugeni we igwa Gikuyu aiko mundu ni muhoi toro no nginya ungikorwo na refugee identity card niguo aiko ni kambuni irenda line ya thimu no nginya tware certificate of incorporation. Haya bila pigamizi simama page 12 ni huthiraga taxi ici tuoyaga na apu ni muno mukore hagoro riu ni cirongereirwo na 50%. Dereva cia taxi ici cia digital ni manegenete muno ati ni murarihaga mbeca nini na ni manjoroge ugakuo kuma Kiambu ukareho apahiri Nairobi ugithi kurora kanyamu kau gakwa ciringi 400 ma10 ni ona ngiriga gwatiriri kai dereva ya taxi ri mathukumaga naki tondu riri ndungijira ati kuma Kiambu nginya Nairobi ni ciringi 300 ma 50. Ni ndi ndakuo niyo ndigukuhitha na ya ndutire town thiini ikindwara nginya haria Rwaka igicoka ikinduta Rwaka ikindwara Kiambu Road igicoka ikinjokia town kamuthunguko kau gothe ciokiranga 800 ma 10 nginya ngionai agatiguo ndamuheire ingiri riu ni matetete muno na ni mateta mao ni maiguikite riu kwena new rates na ni cirahitukirwo ni Automobile Association of Kenya. The new rates will see drivers get ciringi 33 per kilometer. Ni tondu tene mararihaga ciringi 22 na ciringi 22 per kilometer ri kangari ranyua ki turari horo wa ngari teka mathafu ngari kaingi ri inyuaga riri lita imwe ri gari sinini tena ya 10cc ne cc gucoka na 1.3 cc cc ngiri mo gucoka na thiri kaingiri ya kilomita 20 17 nginya 25 kuringana na urito wayo pa kilomita nona ugikama mathafu mau o compute wega utare na uria maguta maraima na uria yahuthira ri ucoke utare dereva ucio ni ekuriho ngari ni guthambio ni ekuria rangi na mwene ni aritigirio kanyamu ri ciringi 22 irari ona itingicokia kindu riu ciuka ciringi 33. Haya ngari iria nayo ni ya cc 1.0 nginya 1.3 nayo ni kuongererwo kuma ciringi 26 coka ciringi 36 na njira nguhiri hari urarihaga ciringi 1000 riu heguka ngiri na 500 cio kuongererwo na nuthu nigetha ona makione kindu kambuni ici cia digital ndienda kugweta specifically tondu cikiri kiria matie maracokia rira marerirwo guo he muthuri uretwo Elijah Orembe uyu ni digital taxi driver araiga atiriri ina ni njega kuringithania tondu atwaragia ngari yake ya 1300cc akiga taru mwaka wa 2011 ri we were getting as high as 67 shillings per kilometer na ni athondeka ciringi 5,000 o muthenya and even bought 3 more taxis which I gave to other drivers who would pay me 2,000 per day. Ati mwaka wa 2011 muthuri wa ragwa ni athukumaga o kilomita ciringi 67 ici kamuhe faita ya ciringi 5,000 muthenya nginya akigura taxi nge ithatu akinengera andu angi nao makuage mamuyaga o mundu ngirigire muthenya tene kwari kwega. The business has become so bad that I had to sell the extra vehicles because my drivers could not afford to bring me something tangible every day. Nginya ngiricigire ni mari miro ni kure biashara iyo kiria mana githuka riu turero haha atiriri Paul King'ori the director of road and railway transport speaking on behalf of transport CS Davis Chirichir no raniririo horocio na arauga the first directive is that app owners must use the AAK rates. AAK ni Automobile Association of Kenya ni marireti icio no nginya nicio ikuhuthirwo no ndiuragia atiriri app kikira tumametie nginya ciringi 20 kindu pa yani 20% guthi na iguru ukaigo kwa mumulete 23% 25% app iretia mbeca ciothe ni undu wake ona kinya hau
Nĩ mandakaragia nao. Nĩ metie 10. Marauga atiriri nĩ mararia na World Bank. World Bank ethe consultant ũrĩa gũteithia Kenya tũgĩa na kĩndũ kĩretwo National Taxi Pricing Policy. Ũrĩa ũndũ wa gũtũra. Tũmenye atiriri ũrĩa ũndũ wa gũtũra. Woya taxi rĩ ya gũkuua kilomita 1 wagĩrĩirwo kũrĩha mbia cigana. Okay. Ũguo nĩ wega. Ũguo nĩ wega. Rĩu kamenya atiriri ndereba agĩrĩirwo gũtarĩra ciringi 33 kũringana na ũritũ nene wa ngari. Ciringi 33 per kilometer. Rĩko ũraima haha ũthiĩ kũrĩ ta kũ? Tuga wathire Muru. Tutarere Muru. Nĩ kilomita 40. Nĩ kilomita 40. Koguo kuma haha gũthire Muru rĩ, ngari agĩrĩirwo kũrĩhia 1,100 kĩndũ merĩ matatũ. No rĩu nĩ ũndũ wa gũcoka na hathiaga atĩa tondũ ndĩgũgĩthiĩ. Egũkĩona ũngĩ ũracoka Nairobi. Ata githiti yapu egũkora ũngĩ ũrauma na Muru acoke Nairobi. Njoroge kana hathiaga atĩa hau page 19. Haya hena ũhoro wĩ parenting. Na parenting rugama parenting no horo ni urahutia andu aingi muno ndoreke turigie nacio turigie nacio cia parenting tambe turikie na page 19 tondu ici ni ngoria mwecimu wa Gakuyoka cia jamu ya Nairobi igekwo atia kuratuika kanjo na maremirwo kamera iria ciekĩrirwo gũkũ ni ciaremirwo no ni gwekiritwo kamera ati cia guteithia horo wa jamu tamenya kamera ici imwe ni ciaiyirwo ingĩ itirutaga wĩra ni ciakuire ni gwathukanire Nairobi gũgĩtuka ati ona nĩguo gwakwo flyovers mataraca andu matihũthĩra ma footbridge mageragira andu matigeraga kũ igũrũ gwa footbridge mageragira gũkũ thĩ makiragira andu tondu one ũndũ ũmana and this is the truth bridges cikorwo ci unsafe tariu iria haria Muthurwa ri haria thoko ya Muthurwa ri daraca hau Martha Wangari ni muri biashara rauga atiriri ndũngĩgera daraca-inĩ ĩyo no one dares to use it. It's safer to cross the busy road than to use that bridge. Kaba guthone ngari ũgĩkĩra ũkĩrokore mũkora igũrũ. Tondu kũrĩa igũrũ wa daraca ĩyo Njoroge ri human waste. Human mo tikomagweta andu ni cai maranyua. Mo magwete. Daraca-inĩ ĩyo mo. Andu maraturera thaici ni cai maranyua. Oni mamenya mo. Makoma yure daraca-inĩ ĩyo ya Muthurwa. Mandu agima ti maciana. Me maigo. Kinya hau. Haya. Neka tuge. Nĩ rũcinĩ rĩ andũ maraturera thaici rĩ mũndũ aranyua cai ata gũkorwo nĩ hĩndĩ ya gũkundaga wa magweta. Daraca icio rĩ nĩ sana ndanyita. Daraca icio rĩ ciatuĩkire mũciĩ gwa street families. Nona andũ aya morũraga kĩrĩa. Metagwo cukura kana street children na me hau rĩu rĩ nĩ ũraigua guoya kũhĩtũkĩra harĩa marĩ rĩ nĩ ũraigua guoya. Ũtukũ rĩ daraca ĩyo ya Muthurwa ũtukũ Njoroge rĩ it's a magas den. How ndũngĩtũkana gĩbeti gĩaku na thimũ ndũngĩkĩra nayo mbia ciaku nĩ ciathiĩ magas ũgũtunywo kĩrĩa kĩothe wĩna kĩo. Koguo rĩ andũ aingĩ matikaga atĩa kĩrĩa tũgĩkĩra ndũ wa gũkĩra hau magũrũ rĩ nĩko hatũraga jam gũgĩkĩrwo matawa maya na gũgĩkĩrwo bridges rĩ kwarĩ kũnyihanyihia congestion kana kũnyihanyihia kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ jam. Haya rĩu wacoka waingĩra taũni thĩinĩ rĩ mũndũ mwana guo aratwĩra rĩ rĩu mwaingĩra taũni thĩinĩ rĩ mũkanjũ nake ekaga ũguo rĩ aingĩraga matatũ aingĩra rĩ matatũ rĩ akaingĩra matatũ he harĩa egũkinya ere ndereba rũgama andũ macuke akaheo kĩndũ na arũgamia hau rĩ arĩa angĩ maoka makanyita ngari ĩyo ndĩkũnyitwo rĩu mũkanjũ akĩrĩ thĩinĩ gũkagĩa jamu mũkanjũ ndũngĩnyitwo thĩinĩ no na tuge ta rĩu rĩ gũka example na ha ni hako kanjũ mũno thoko macio Nairobi stage commercial nĩaingĩra hau mũkanjũ nĩaingĩra ngari ya matatũ hau ũrathiĩ kũ tuge ũrenda gũthiĩ railways harĩa mbere ĩgĩthiĩ ũkinya harĩa roundabout-inĩ rĩ ekũrũgama hau ngari ikarũgama hau nĩgetha andũ moime mũcuke ndĩngĩnyitwo mũkanjũ rĩ matatũ nenda kũiga andũ kũrĩa guothe arenda rĩ no akorwo na mũkanjũ thĩinĩ na amũhe kanyamũ hĩndĩ ĩyo thutha rĩ nĩkĩeka nĩ atiga jamu githĩ ti jamu ekĩra mũkanjũ nake arĩa kĩndũ mũkanjũ agacoka magũrũ ningĩ agoka na matatũ ĩngĩ koguo jamu ĩno nĩyo marekĩra nĩgetha mone kanyamũ kĩndũ kĩngĩ ndona atĩ mũndũ wa nduthi rĩ mũndũ wa nduthi aregaga kũrũgama jamu nĩ tondũ arũgama hau nĩho anyitũkagĩrio nĩ mũkanjũ yokaga thiĩte ahĩtũkĩte na gũtirĩ andũ magiagwo mũno gũkũ Nairobi ta mũndũ wa nduthi nĩ twekĩrĩirwo kamera cia goro mũno ciekĩrirwo taũni ĩno nĩ ciakuire citirutaga wĩra no naguo ũkĩhĩtũka ũguo wonaga atĩ yaki eka ũũ tarĩ wana mũtheri atirĩ kĩndũ yoyaga thiĩ parenting nĩho ndĩ parenting he handũ harerehe thĩna
tarure gatheti iratu atiriri na ngwenda tunyite hana na ici ni kuria bungo matigoku ti cia guku gikuyu-ini to toiga ciota gutwarana na gikuyu DN2 parenting era ugate wa githiji when a mother passes away hedera mutumia akua nyina it is assumed that the biological parent will step in guciragirio ithe wa ciana ri no gugika atia ithe mu maciari but sometimes the children feel safer and more at home with a stepfather no ciana imwe ni ciendaga gwitwa ata stepfather mureri ithe mureri ithe mureri muciari ciana ni tondu kaingiri ukoraga the mother ni matigania na ithe muciari muciarithia niguo ithe mwene ciana ithe wa ciana magitigana akihikio ni mundu ungi ahikio ni mundu ungi ri uyu urarera ciana ri agathondeka bond njegega ciana igakorwo ciendete ithe mumareri gukira ithe mumaciari tondu ithe mumaciari ni mahitanire na nyina riu ciana ikoigwa iguthi na muma the children feel safer and more at home with a stepfather who has been part of their daily lives while biological father remains a stranger. Ugakoraga atiriri nieri ni nguciarithitie mutumia ni akua riu akua ri uria maraikaraga nake tondu twatiganire ri agakoragwo ciana ni ciendete ucio maraikaraga nake ukira ni ndimaciarithitie na horo nduri kiaga kuini ona gutuika kwina kaundu karathi na mbere kuini ni story yarehwo ndeto cie Bungoma cigoti-ini jaji araugire atiriri gwakinya ni hau ni horu ndenda andu manyite jaji arogire atia wa kuria Bungoma Njoroge in determining the matter agitua itua ria cira uyu ri Justice David Kemei relied on the constitutional provision that children have a right to parental care and protection. Jaji ararorire gatiba It is the first of a kind to be conducted KURTH. Ocio ni horo mwega shane go turihira hau thina riri ni goro tondu irarihio 1.3 million per treatment cycle shane kuriha riu haha shane muturihire andu a cancer guti mundu agire ni ndiramenya ni ndireciiragiria atiriri oria turathi tugithiaga na mbere ri uhoro wa mirimu imwe ni guthii ikigiaga na tiba eke ngwire dawa ciko thino ya ngai gutire murimu utari dawa gutire thino utari kihonia kiaguo ni research twatigire gwikaga mirimu ino yothe tunyarira uku Njoroge dawa cirio guku ni research citekagwo tondu thirikari ndiruta mbia cia research gutire dawa gutari ni niguo njitikitie dawa cia mirimu ino yothe tugiaga tuko nazo tucoke gatheti-ini ya The Standard ya Nation page riri back page ngirumirire niguo tona murore kana moshi ni yoka bazu page 30 coka page iyo ngirumirire nona muthuri hau urugite ni ndirona jamba ucio urugite ri amena nguo cia white ri ni Harambee Stars ni marabira marathaka ngucanio ya kiurata magithaka ngucanio ya kiurata marathaka na mundu ni tukurikia mundu reke turikia turarikia turarikiriria wenu iguire kurikia turarikia Harambee Stars muthenya wa ira ri ni rathakaga ngucanio ya kiurata na Senegal turahotirwo bao cigana ithatu ate ithatu inyanya ngwirire ithatu ni ici ithatu ni u Harambee Stars team itu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ irathaka ngucanio ya kiurata na team ya Senegal turahotirwo bao ingi na ingi ciroka cigana inyanya kwa noti na ni urangoma ni urangoma magatheti riu Harambee Stars ri tucambite riu kuria tungiuga ni twathira turaguthirwo bao inyanya kwa noti atiriri Njoroge njuri kiuria na ndie na uru neno ni the worst defeat njuri kiuria Njoroge andu anio maraheagwo mbeca State House muthenya ungi kana ni tio no matukanite kakurathire atia ndio no turaguthirwo cigana ithatu inyanya muri ithatu ni ici kama ithatu ni u inyanya ni ici turahotirwo 8-0 ngucanio ya kiurata icio ni inyanya twanahotwo ringi bao kenda kwa noti no kwari 1978 tutiari aciari no Bazu ni jari muciare 78 ndaikoro ndari muciare Bazu ni jamba ya bururi uyu jamba ya bata muno ni yagoro guku Nairobi ni ngumuri horo wa jamu tutiona uria jamu ireko na uria thigari cia kanjo ireka na no nyende kumenya ngigatuika governor ri akanina atia jamu guku Nairobi niguo mushimo wagakuya kuma kuria Embakasi North turutanitie nake haraihu Njoroge muno ni njuy uguo kuma ri ari kanjura
reka turikirie hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngũkorwo na mũndũ gĩtwo Stanley Kife. Stanley Kife nĩ MD wa kambuni ĩtagwo Jester Real Estate nĩ tũkorwo na kĩnda thaa 2:30 ndigira kĩũria kĩmwe tũngĩũria mũheshimiwa Gakũra jamu na thĩna ũrĩa tũronire rĩrĩ gĩko kĩrĩa tũronire gĩ pipeline pipeline kuhana ũndũ ũngĩ gĩkana nĩ thĩna wa ũrĩa gwacorirwo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa thoko citũ cia iria ikoragwo gũkũ Nairobi tũkari ũhoro wa Toy Market tũkari ũhoro wa Nyayo Market tũkari ũhoro wa Mũthurwa tũkari ũhoro wa Gĩkomba nĩ gathira nĩ gũkagĩa andũ acio nĩ makaruta wĩra matarĩ na guoya angĩgatuĩka governor wa Nairobi mwaka wa 2027 na rĩrĩ ndikanonete billboard ciake Nairobi ona he mwerendia guoya hakia mũrũdi rendia guoya arĩa mũthaiga sawa nĩ mĩaka 10 yomemerekia wĩhotanĩire na niĩ njĩtagwo Jenga wa Wambui ngoragwo ndĩ mwandĩki wa mohoro gũkũ ceceni ya Inoro TV na nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩguo tũtua ahotani mĩaka ĩno 10 na nĩkĩo tũrakwĩra kumagia haha ũguo gũthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkũrehera maũndũ mangĩ mwaki hoka nĩ mohoro mehotanĩire mohoro mena uma na mena waragania. Inoro TV, happy 10th anniversary. Inoro TV,